Thutha wa arĩmi a macani kũheo notithi ya makorwo magĩtanya marĩhi ma thĩ ma bonathi mwaka ũyũ, rĩu ũhoro wa kwĩhokeka kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA ũkauga rĩu arĩmi aingĩ megũkorwo makĩamũkĩra bonathi ĩno na mũigana wa ciringi 37 o harĩ kiro, mbeca ici igĩtirũka na gĩcunjĩ kĩa 30% gũkĩringithanio na ciringi 52 iria makorirwo makĩamũkĩra mwaka mũthiru. Tondũ mathabu no ma June matakĩrĩhwo, ona tũngĩkĩhũthĩra ma mweri wetano tondũ nĩ mĩeri 11 rĩ, nĩ tuge nĩ tũrona arĩmi nĩ mekũnyita mbeca nini makĩria ma iria maranyitire mwaka ũcio mũthiru, na hihi ikũnyiha na kĩndũ, ona no nĩ igũthiĩ ũguo ciũke more than 30%. Nĩ mbeca nyingĩ tondũ nĩ igũka nĩ igũka ciringi kuma 15 hau ũguo harĩ cia mwaka ũrĩa ũrathirire. Kũringana na Director wa kĩgĩna na mwarĩri wa mĩtaratara rũhonge-inĩ rũrũ Benson Ngari, nĩ atĩ mwerekera ũyũ nĩ kumana na ũhotomu wa thoko ya wendia wa macani ya kĩmabũrũri. Na ndarora wega nĩ ndĩrona mweri wa ĩtandatũ ona mbei ĩrokire ĩgwĩte makĩria ma ũrĩa tũteciragia. Tondũ tweciragia hihi nĩ ĩgũtĩmĩra harĩa ndora igĩrĩ na kĩndũ, ndora igĩrĩ point four hau ũguo, rĩu ĩrokire ĩroka ndora igĩrĩ point two, ciringi 220. Ithuĩ tweciragia ĩgũka hau ciringi 240 hau ũguo. Augĩte ningĩ gwa kahinda-inĩ gaka marĩ o mũtaratara-inĩ wa kũmũrĩka rĩendekithia rĩa minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ rĩa kũria mbeca cia mathangũ ikorwo ikĩongererwo kuma harĩ ciringi 16 iria irarĩhwo arĩmi kahinda-inĩ gaka nginya ikinye ciringi 20 harĩ kiro. Nĩ tuge tũtigũkinyia ciringi ici 20 tondũ icio nĩcio twaragĩrĩria hĩndĩ ĩyo na waziri. O ũrĩa mbeca ici cia mweri irongerereka noguo nake mũtui arongerera marĩhi make. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũthiaga atĩ mwene cai tiwe ũretuĩra. Rĩu andũ arĩa me kũrĩa arĩmi kũrĩa makauga ĩhĩ tigai kuongerera ici cia mũico ĩ, rekei mbeca ici mũtũigĩre mũgatũne bonus tondũ mbeca icio ikoragwo irĩ o imwe. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.